1958 Farothi Solomon Karaja augite ucamba kio na ugi wa Kibaki withiini wake ni mamwe ma maria monanagia ni agatuika mundu wa bata bururi-ini. Njenga wa Wambui niwe hariirie riboti ino ya uria arata Kibaki mamuririkanite na kumukungwira. Ambassador Solomon Karaja ni umwe wa arata mutigaire President Mwai Kibaki aria mahetwo mweke wa kwaria handu-ini harata a hakuhi. Karaja ugite ndugu yake na Kibaki yambiririe mweka wa 1958 me bururi wa Uganda riria Kibaki ari mwarimu thiini wa University ya Makerere na Karaja ari murutwo. When we were students and he had a little Volkswagen when he was teaching at Makerere, and occasionally when we wanted to go to Kamulus was a nightclub, a nightclub that was quite frequently attended by university students, and of course university students had to be back into their room by midnight. Now, if you are lucky enough to be close to Mwai, when he had that little Volkswagen, and he was the resident tutor for Livingston Hall, you could get a ride, go to Kamulus, come back, and go through his garage, and therefore escape. Augete ucamba ugina kio gia Kibaki ciambiririe kwiyumiria matuku-ini macio ona mbere ya thiete kuongerera mathomo cukuru wa guthomithia mathabu wa London bururi wa Ngeretha, na riria arikirie agicoka akiandikwo Makerere eta murutani na ndari theru na wira wake. Secret was not to go to bed when you have come back late from from wherever it was, but to do so after you have done your job. So he used to go to the university lecture rooms, deliver a beautiful lecture, and then when he comes back, apparently that's when he went to sleep. Thank you. Karibu mzee. Kuringana na Ambassador Francis Muthaura ukiwara ta hakuhi ya Kibaki augite riria arugamirire ruhonge rwa aruti a wira a thirikari nake Kibaki ari president, miturire ya aruti a wira a thirikari yambiririe gucokia riri rungu rwa utongoria wa Kibaki. He empowered all of us in the public service. He empowered the private sector. He empowered our military. He empowered our judicial service. The countless harambes, political rallies, and private functions, you were inseparable. In 1988, when our dad was released from Kengongo prison, he told us he was only attending a government seminar. We knew he was targeted for supporting you. Akiongerera ati kiu no kio kiari kiambiriria kia gukura kutonga wa bururi makiria hoka ni ukuria wa iganda na farafara. When he came to power, our GDP was about $14 billion. When he retired from the leadership, it was around $60 billion. Maugete ndugu ya arata thia Kibaki kuma matuko ma tene ndere yatoweka amu family na arata ni mamwe ma maria aratiite oginyagia matuko make ma muthia. Ngiribotera Inooro TV jetagwo Njenga Wambui. Muthikafu munene Anthony Muheria oririe ateti mamenyagirire miario yao ndikarehe rumena kana haranio. Muheria oritie a Kenya kwimenyerera na miario ya njino iria ngigayukania bururi. Mase wa Ndia wa Mureithi niwe hariirie riboti ino.
Hende ya igongona ria mithari ya kugira oboro President Mwai Kibaki akierekeria ndumiriri yake kuri ateti muthikabu munene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria uri gutongoragia igongona riri. But I am sure he would say just what he loves for our nation. Let God be on our lips. Thank God. Let's say, if God wishes, I will. St. James tells us. Let's also say, sorry God, I stumbled. And also say, here I am, Lord, to serve you and to serve our nation. Our nation needs you. Na kuona twerekeire ibinda ria kithurano mubano mwega wotongoria wa Mwai Kibaki niguo kuite ndumiriri yo muthi ateti makiririkanio bata wa kwigita bara cia kiroho na kubengai na magongona ma kigitio kiria kiagiriire. Many leaders come to our churches to converse with their phones. They come, their phones out, in. They even have very, very lively conversations in our churches. We see it. And I say, it's not me to tell you, but Mzee, when he came there, that's it. Nothing, no messages. He told the messages as he leaves. This is respect to God. Great respect of the sacred spaces. He never asked to speak. He just walked out and greeted the people as he moved out. Bari kubera odo muna wobaniri Muheria ogete uyu ni undu mutongoria wothe agireiro gukorwo naguo ngoro-ini amuriri no rithareita ria kuonania wendo kuri mundu no ri ungi. You are called to humility, to ask pardon. Dear leaders, the good fight is a fight of reconciliation, of asking forgiveness, of acceptance. The good fight is a fight to care for the lowly. It is not the rowdy and meaningless chanting against one another. Rugendo rwa President Mwai Kibaki rugikinya muthia makinya make megutura marumireiro ni aingi kuma ruciaro ruru nginya ruria rugoka. Burukoboro President Mwai Kibaki. Ngiribotera Inooro TV. Jetago Masi wadia wa Muriithi. Kirinde kinene kiuma uthaya kiharo-ini gia thukuru wa approved kunyitanira na igongona aria Mathiko ma Mwai Kibaki na kumuhegeteo kia muthia. Martin Munene ni aratarĩria igongona riri maitho-ini ma muingi uria wambiriirie kuingira kiharo-ini giki thinashara cia rucini. Thinashara cia rucini nirio a Kenya kuma miena ngurani mabirie kuingira kiharo niguo kuona kuigua gwikira uira na kunyitanira na Kenya angi igongona-ini ria kumagaria mutongoria uria uratungateire bururi makiria ma miaka 50. Kuma o kiroko maundu ma mbere maiguo muhari wa mbere ugiteri ukigacirithio na ikiro cia iguru na njira ya gutigirira mundu wothe urakinya ni athurimwo wega ni mafitha a ugiteri na aria maumana indo itagirire kuingira ta ifiriti macitiganja ukuingiraga haha na mafitha kiheri magaguthuri marenge umwe thutha wa ungi utanaingira kiharo-ini utanaingira ni tukwaragura-ini haria tugiuka tukikagwo kindu gitagwo shake up na kiria wakorwo nakio ta thigara uguo kana kindu gitagiire kuingira mundu agutigaga haria nja twacoka twaingira haria thigari ciuma very tight gwika kindu gitagwo shake up kiria ungikorwo nakio gitari kiega gigatigwo no thiini maundu mauma mugaru ugacemania na mafitha aya aruhonge rwa andu ethi aria makugaguraga muingi na o mundu akaneo ifuku riandike rugano rwa President Mwai wa Kibaki ni njaga guti mundu ngingira na kindu kingi kama undu ngero arafu ona twaingira ni twikirwo wega tondu ni tugagurirwo twahirwo gia kuria na gia kunywa na tumai ugo twatinda twestarehe muno tondu tugiciragio na tuka kuhutira guku no tutina korwo tukihuta tondu ni tukana kindu gia kuria kuma hau ugathie hema-ini imwe ya igire iria irahaririirio kuiganira andu 15,000 aria marabangitwo gwikinya ona gutuika andu ni maingihire na gukira muigana ucio
na niguo kuhe muingi mweke wa kwiyonera na maitho thabari ya utongoria ucio ni kuma na mbica ici iria ikumateithagiriria gwikira uira rugano rugemu rwa Moi wa Kibaki aingi magikenerera muturire na wira wake. Ni mbica thaka muno na muno iria athiaga function cia mabururi manja na agatuika mundu wa kunyitwo geni na njira ya magegania. Ni mwe iria onekaga agithoma ni ciratu encourage muno gukinya gikiro kiu kingi thiini wa mathomo maitu mamiega tondu gutiri na maundu maingi andu othe ni mahorerete o wega. Mbica ici ni cia kiririkano kia maria President Moi wa Kibaki ekire na makirima aria megwikinyitie guko magia mweke wa kumona na guthoma na oho onao gukorwo makioya mbica cia kiririkano kia mathiko make. Handu-ini ha Inooro TV ndikiharo-ini kia approved othaya account ya Nyeri jetagwo Martin Munene. Amwe a Kenya kuma icigo itiganite cia bururi aria matanagia na mweke wa guthie uthaya mathiko-ini ma Mwai Kibaki marumireire igongona riri kugerera ceceni ya Inooro TV na nenda-ini cia ukinyaniria. Aingi marauga ngumo ya Kibaki igutura itambagio kuma njiaro imwe nginya gingi ni undu wa maundu maria akinyaniirie ma guteithia muingi. Kate Muthoni eno uhoro makiria. Kaunti-ini ya Naikuru aikari magomanite mikawa-ini o hamwe na biacara-ini itiganite iria iri na TV niguo gutigira ni mararumirira igongona ria mathiko ma president wa gatatu wa bururi uria magathiririe ni undu wa guthondeka muthingi wa bururi na oho makagathiriria mitaratara ya biraro iria yonanitie gitio kuri imwe ya njamba cia bururi. Mathiko mauma the president of the Republic of Kenya na maima maiguru muno tondu ona ni magwiciriria andu aingi na ona tutikariganwo ni muthuri ucio ni undu wa barabara iria ya kuma Thika na mawira maria augire ni egwetha ta wira 500,000 ona ni zaidi. Ithuĩ sekta ya nduthi ni turakena muno tondu aria tukinyite kana wira uria turutaga wira ungi turutaga wira uyu wa nduthi na we niwe wareire sekta ino ya nduthi. Kwa hivyo kurikana mathiko ntugutua turirikanaga mutongoria uyu ni tondu wa mawira maria arutire bururi uyu. Kaunti-ini ya Kirinyaga na ku aikari matinatigwo thutha mihango-ini ya gucaka gikuo gia Kibaki kuria matariirie mamwe ma maundu maria marerahira kumana na utongoria wake undu uria maugite uguturia ngumo yake itambite. Ona rio muthi ngubuataga ndi mucii natinda ngirorera Inooro hau Kibaki akiingira o president twa aingira bururi wari muru wari muthukanu muno na niyo kiria agituthondekera uchumi na ni undu tutuire twenjoete au angi ni gativa kare karatwatha ici ni watureheire ko na nitukenaga to ni gatumire maundu magire. Wathani wake ni mwega muno guti wathani ungi tuonete mwega gukira ucio turahetwo ni muthuri ti president witu Mwai Kibaki. Ndingiuga andu mangi marore ikinya riake ougwa ari mbere ougwa araturite atwathite tuendereire kwatho ota wathani tocio. Kwa ihinda rinini turakaya muno economy wa the supermarket indo ci iguru muno kila kitu kimepanda mpaka sweet imepanda. Koguo urio gutwika president wa Kenya ni ihoya riakwa ati ni ekurora economy nake tugatura tumukunguagira ta Kibaki. Kaunti-ini ya Kisii na ku aikari amwe makurumagirira igongona riri mikawa-ini makiuga no mwaka mangirorera igongona riri niguo kugira uhoro president uria wateithiririe gukuria kaunti ona njira nene. Kama ingekuwa na uwezo ningefika Utaya na huyu mzee Kibaki na mkumbuka kwa mambo mbili hapa Kisii. Kitu ya kwanza alipromote hospitali yetu kwa hospitali ya maana hapa Kisii. Secondly namkumbuka kwa kutengeneza barabara yetu kutoka Kisii kwenda Chemosot Road. Huyu mzee alikuwa mzee wa maana. Isawape president naomba Mungu amweke mahali pema peponi. Na kuo kaunti-ini ya Garissa aikari ni maheirwo kanya ga kurumirira igongona riri imwe kwa imwe thutha wa thirikari ya kaunti okumagathikira TV nene gatagati ga tauni ya Garissa kuria aikari mahotire kwirorera igongona riri mari mukira-ini wa barabara. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni.
na hau niho tugutirira mohoro maitu ma umuthi ma Inooro Hwainĩ. Mohoro mangĩ nona ciehanda thaa ithatu thĩinĩ wa mohoro maitu ma metha itu ya Inooro thaa ithatu. Niĩ ngetwo Jabi wa Njau, mũtwari witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Tucemanie thaa ithatu. Kimenyithia gĩa kĩririkano. Family ya Hezekia Gĩceru Mwangi nĩraririkana mwaka ũmwe kuma rĩrĩa matigire agĩthiĩ kũhurũka na Mwathani. Tũgũtũra tũkũririkanaga wendo, ũtana na ũruti wĩra na hinya. Mahinda marĩa tũikaranirie matirĩ mariganĩra na magũtũra ngoro-inĩ citũ. Nĩ wendetwo na ũkagwo mũno nĩ mũtumia waku wendete, ciana, tũguka, family na arata aku othe. Nĩ ũgakorwo na igongona rĩa kũguũrio kwa mũtharaba Jumatatũ mweri 2 wa 5 kwambĩrĩria thaa 5 mũciĩ Mathariti, Mũgoiri, Murang'a County. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, nake ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie ona akua nĩ agatũũra muoyo. Johana 11 mũhari wa 25. Thiĩ na mbere na kũhurũka thayũ, Hezekia Gĩceru Mwangi. Kimenyithia gĩa kĩririkano kĩa David Muchoki Gĩtaũ. David Muchoki Gĩtaũ rĩu nĩ mwaka ũmwe kuma rĩrĩa wetirwo nĩ Mwathani ũkahurũke. Nĩ watigire ithenya inene thĩinĩ wa family itũ na gũtirĩ hĩndĩ ũkariganĩra. Makĩria nĩ ũraririkanwo nĩ mũtumia waku Esther Wanjirũ Muchoki, ciana ciaku Susan Wangari, Catherine Waithera, Martin Gĩtaũ na Boniface Mũngai. Nĩ twakwendete mũno no Ngai witũ akĩona nĩ wega ũthiĩ ũkahurũke mũrĩ hamwe nake. Nĩ ũgakorwo na igongona rĩa kũguũria mũtharaba mũthenya wa Jumamothi mweri 30 ũyũ wena gwake mũciĩ Kamahũa Village kwambĩrĩria thaa 4. Thiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro David Muchoki Gĩtaũ moko-inĩ ma Mwathani, nacio ngoro-inĩ citũ ũgũtũũra tene na tene. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Nyambura Mũtitũ wa Bagureti, Nyĩrĩ County. Nĩ mũtumia wa William Mũtitũ wa Mae. Aciaranĩirwo na Kariũki, Kanyeki, Kĩroto, Maina, Munya, Kĩongi, Thũngũ, Mwendwanĩire wa Ngũi na Njoki. Nĩ nyina wa Douglas Irũngũ na Rachel Wanjikũ, Kenneth Kariũki na Ruce Wanjirũ, Gladys Mobi na mũtigaire Felix Gashemi, Wilson Mũdia na Feliciana Muthoni, Phyllis Wairimũ na Cyrus Kabango, Ruben Kariũki na Patricia Wambui. Nĩ atiga tũcũcũ tũcũkũrũ na nĩ aretĩtwo maitũ rĩa kerĩ. Family na arata nĩ maracemania kwa mũciĩ Bagureti thaa 9 mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩkotwo na Nyuki Referral Hospital Mochari Jumamothi mweri 30 wena thaa 2 igongona rĩa mathiko nĩ kwa mũciĩ Bagureti hakuhĩ na Mũkũri Primary School kuma thaa 5. Kwa mathayo Margaret Nyambura Mũtitũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jacob Kuria Njang'irũ. Nĩ mũriũ watigaire Gabriel Njang'irũ na Veronica Ndeki. Nĩ mũthuri wa Mwendwanĩire Eunice Nyambura. Nĩ ithe wa Grace Jerry Kamoni, mũtigaire Simon Njang'irũ, Rose Wanjirũ Kũng'ũ, Isaac Buguĩro, George wa Werũ, Hana wa Ngũi Moko, Kezia wa Jerry, Mwendwanĩire Naomi Wangari na Margaret Wanjirũ. Nĩ ithe Muthoni wa mũtigaire Charles Kamoni, Ruce Muthoni, Margaret Gathĩnja, Samuel Kũng'ũ, Sarah Waithera, June Jabi, Moko Matheri na George Onsongo. Hatiga tũguka tũingĩ na tũcũkũrũ. Mwĩrĩko tũmũkoe Funeral Home. Gĩthũngũri wa kerĩ mweri 3 wa 5. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa IPC Ngoci, thutha mathiko nĩ gwake mũciĩ Ngoci Gĩthũngũri. Jacob Kuria Njang'irũ, ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Charles Mũturi Waratho. Nĩ mwana wa Augustine Waratho na mũtigaire Maritha Waratho. Nĩ ithe wa Ciana Mũturi. Aciaranĩirwo na John Karanja Waratho, Ani Mwaura na Caroline Wairimũ Waratho. Nĩ maramwe wa Mwaura Ndũng'ũ, nĩ mamwe wa Ndũng'ũ, Waratho na angĩ aingĩ.
nĩ mũihwa wa Severin Kenothia kana Mũnoru, Helen Njoroge na angĩ aingĩ. Nĩ cousin wa Anthony Karanja, Jane Njoroge na angĩ aingĩ. Kũracemanio kwa mũciĩ Gatarũgai nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkautwo funeral home Jumatatũ mweri 2/5 thaa 3. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Our Lady of Fatima Catholic Church Gatarũgai kuma thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Gatarũgai thaa 7. Charles Mũturi wa Ratho, Roma Makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Njeri Kamau. Nĩ mwana wa mũtigaire Agnes Wairimu Kamau. Nĩ nyina wa Johnson Kamau na Ivarine Wanjiko. Nĩ nyaciarawe wa Nancy Njeri. Maciaranirwo na Johnson Kamau, Dr. Francis Ndung'u na Jane Wanjiko. Nĩ maramua wa Susan Wambui Kamau, Dr. Neri Chebeti Ndung'u na Stephen Mũngai. Nĩ tata wa Caroline, Vanessa, Philip, Trofina, Stacy, Kalien, George, Jedidia na Boaz. Nĩ cũcũ wa Johnson Kamau. Nĩ gacũcũ katigaire Danson Kamau na Margaret Njeri. Kũracemanio kwa mũciĩ Mararo Village Rwa Kabete, Kiambu County thaa 11 hwainĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mũrĩko twathogoto PCA mochari Jumatatũ mweri 2/5 thaa 3. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Mararo Village Kabete, Kiambu County kuma thaa 5. Hurũka thayũ Margaret Njeri Kamau. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Wanjirũ Gĩtaũkana wa Kamau. Nĩ mwarĩ wa tigaire Lazarus Kamau na Jane Wambui. Nĩ mũtumia wa mũtigaire James Gĩtaũkomo. Nĩ nyina wa Jacinta Waithera wa Switzerland, Stephen Komo wa Mombasa na Rusa Wambui wa Kinangop. Nĩ nyina mũnini wa Francis Komo, Magdalene Wambura na angĩ. Aciaranĩirwo na Wawerũ, Kang'ethe na atigaire Gĩcũrũ, Njeri, Hindo, Ng'ang'a na Mwaura. Nĩ cũcũ wa Gĩtaũ, Wambui, Kenneth na angĩ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kamunyu Village wa Mwangi o mũthenya kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatũkinyata University Funeral Home Thika Road wa kerĩ mweri 3/5 thaa 1. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kamunyu Village wa Mwangi, Gatundu South. Esther Wanjirũ Gĩtaũkana wa Kamau, Roma Makwega kuraga. Mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Pierre Jabi Karari nĩ wa Nyahururu Market. Nĩ mwarĩ wa atĩrĩ George Karari na Mĩrũ Wanjiko. Aciaranĩirwo na Kagiri, Mwendonire Rakeri, Mũrĩithi, Mũthoni, Wambui, Wangui, Woki, Njũgũna, Wanjirũ na Gathoni. Nyina wa Mĩrũ Wanjirũ wa Bishop Rees Secondary, Miriano Wanjiko na Telesia Jabi. Cũcũ wa Liam Kipsang na Jaziel. Tata, cousin na mrata wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kiano Estate Nyahururu na Kĩrĩma Arcade thinacara na nuthu cia hwainĩ o mũthenya kũhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Pope Benedict Hospital Mortuary Nyahururu Jumamothi mweri 30 mweri wa kana thaa 2 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Ng'aru a Kĩnamba Nyahururu. Mwathani amũnengere Pierre Jabi kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheru wa hingo ciothe ũmũtheragie. Komathayo Pierre Jabi Karari. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jonathan Mugo Njoroge nĩ wa SGA Security Company Naivasha kumana na mũtino wa barabara. Mwana wa atĩrĩ Simon Njoroge Mũturi na Esther Mũthoni Njoroge. Nĩ mũthuri wa Susan Mũkami. Kwao nĩ Gĩtare Village, Gĩthumu Sub-location, Murang'a County. Ithe wa Evidence Mugo Njoroge, mũrutwo wa Kanuga Boys High School. Aciaranĩirwo na mũtigaire Grace, mũtigaire Joseph, Benson, Florence, Mũnoru, Wago, Karen, Wanjiko, Margaret na Mũigai. Nĩ mama na mũihwa wa aingĩ. Kũracemanio kwa mũciĩ Gĩtare Village o mũthenya nĩ tondũ wa mahoya. Mwĩrĩ ũkarutwo Gĩthumu Hospital Mortuary mũthenya wa Jumamothi mweri 30 mweri wa kana thaa 3 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Gĩtare Village, Gĩthumu Sub-location. Kamathayo Jonathan Mugo Njoroge. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Irene Wanjirũ wa Ng'ombe kĩonekire mweri 24 wena. Nĩ mũtumia wa Joseph wa Ng'ombe Thuo.
nĩ nyina wa John Ithuo na Rita Wairimo, nĩ mwarĩ wa mũtigaire James Gĩthĩnji Kariuki na Teresia Gĩthĩnji. Aciaranĩirwo na Peter Gana, Patrick Kariuki, Michael, Anthony Ngure na Tabitha Wangui. Nĩ mwarĩ mũthoni wa mũtigaire John Ithuo na Lydia Thuo. Nĩ maramue wa Esther Murugi na Philip Oske, Miriam Jerry na Eugene Adabwa. Mĩrĩ wa Njirũ na Kĩrago, Rose Wangui, Ruse Wairimo na Wairimo. Nĩ kazi nĩ tata na mũihwa wa aingĩ. Kũracemanio Cardinal Tuga Plaza ũrĩ Family Basilica thaa 11 hwainĩ. Mwĩrĩ ũkautwo Mash Funeral Home wa kerĩ mweri 3 wa 5 thinacara rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo Mairoinya Catholic Church Nyahururu thaa 5 thutha hurũkio mũciĩ Mairoinya. Ũroma makwega kuraga Irene wa Njirũ wa Ng'ombe. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ wa Njirũ Kariuki, mwana wa Tĩrĩ wa Gĩcũgĩ Thara na Esther Njoki. Mũtumia wa Mũtĩrĩ Kariuki Totia aciaranĩirwo na mũtigaire Ruthu wa Ngui, Jane Jabi, Hana wa Njiko, Betho wa Mbui, Gĩthara, Garuya, Gathirimo, Jerry na Mwangi. Nĩatiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nyina wa Justin Itotia, mũtigaire Priscilla wa Mbui, Esther Njoki na Ruthu wa Ngui. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩng'ero, White House kuma thaa 10 hwainĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ wake ũkarutwo KU Referral Hospital mũthenya wa kerĩ mweri 3 mweri wa kana thaa 1:30 rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK St Mark Church Ndurarua kwambĩrĩria thaa 4:30 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ wa Ngigĩ Kĩng'ero White House. Kwa mathayo Mĩrĩ wa Njirũ wa Kariuki. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa David Kamoyo Bogwa, mwana wa Tĩrĩ Samuel Bogwa Gakumo na Christine Nduta. Nĩ mũthuri wa Gladys Nyakinyua Kamoyo na Maso wa Boibogo. Nĩ ithe wa Samuel Bogwa, Pauline Nduta, Newton Ngigĩ, Ashley Wanja, Christine Nduta na Abigail Nyokabi. Nĩ mũrũmũthoni wa mũtigaire Mr. and Mrs. Ngigĩ na Mr. and Mrs. Bogo. Aciaranĩirwo na Lucy Kung'u, James Waweru kana Barozi, Elliot Gao, mũtigaire Joseph Gakumo, mũtigaire Mary Nyokabi na mũtigaire Lecho Kafura. Kũracemanio mũthenya kwa mũciĩ Thiong'o Road thaa 10 hwainĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo St Joseph the Waka Catholic Church, Thiong'o Road, Kagemi, wa kerĩ mweri 3 mweri wa gatano thaa 5 rũcinĩ, na thutha mathiko marũmĩrĩra kwa mũciĩ Thiong'o Road, Kagemi. Kamathayo David Kamoyo Bogwa. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrĩ Nyambura Njũgũna wa Karo wa Thĩka Adress, mwarĩ wa Tĩrĩ Stephen Thiong'o Macharia na Gladys Nyambura a Gĩthĩga. Nĩ nyina wa Karo Nyambura, Monica Waithera wa Italy na Edith wa Njirũ. Nĩ cũcũ wa Jasmine, Heavens, Melvis, Trina na Leon. Aciaranĩirwo na Lucy Gathoni Kung'u, Hana Mũgũre Thiong'o, James Kariuki Thiong'o, Reverend John Kimani Thiong'o, Margaret wa Mbui na Ann wa Njirũ. Kũracemanio gwake mũciĩ Thĩka Adress na gwa ithe Gĩthĩga B o mũthenya kũhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home wa kerĩ mweri 3 mweri wa gatano thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko nĩ gwa ithe mũciĩ Gĩthĩga B thaa 5 rũcinĩ. Kamathayo Mĩrĩ Nyambura Njũgũna. Na Nyuki twina mugunda mwena wa Nanyuki wetagwo The Great Oasis Gardens na thogora ũcio. Lipa Mia Jenga Papo Hapo ni mpango mwerũ nyua wa Top Care Land Investment Limited. Harĩa warĩha buroti ciringi 100 ũgeetĩkĩrio gwaka hau icio ingĩ tũrĩkanĩre. Mũgũnda ũyũ tũrawĩta Juja Paradise. Buroti cicie gũkũ Juja haha nũgamĩte naguo thogora rĩ
Nĩ gũtinagia tondũ tuthiĩte thĩ nginyagia 495,000 only. Rĩhangiri 100 wĩtĩkĩrio gwaka hau tucerere Ruiru Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Smoke ya matatu kwa nguo. Smell ya fish kwa nguo. Ongeza Downy concentrate mwisho ukirinsu nguo. Teknolojia yake speciali itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Muruna wa manioreko. Muruna wa mani uria werutagira gwika makiria yoria erigireirwo. Ekaga makiria yoria ngehota. Na koragwo hamwe nawe ugaciro-ini waku. Aumagire ihinda riria riagiriru. Tondu muruna wa ma ni muruna nginya ground-ini. KCB Bank. Go ahead. Niweriragiria kwigwatira mugunda mwena uyu wa Nakuru ndukoria ringi ni amu Lesedi Developers Limited tukureheire offer njega bacirira makiria ya mugunda 50 by 100 arigwa wi dakika 30 kuma haria Nakuru City na only 1.2 kilometers kuma barabara ya Nakuru Highway. Mugunda uyu twakuria na bei bacirira makiria ya shilingi 299 kuma ya 350 kwigwatira mwaka ni ithi muno ni amu ndurabatara na gututumira SMS ya kigo Nakuru utume kuri 23934 orege ni SMS ya kigo Nakuru kuri 23934 na ithuĩ tugutware haria mugunda ririkana tuthiaga kuma o Monday nginyagia Saturday na service icio ciothe cikoragwo cikĩrĩ free. Lesedi Developers Limited, securing your future. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia order yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We mwega, jitagwo Paul Waiganjo. Guku ne Juja Farm athi kana Ruiru East kuria Mathiko Homes Limited tukureheire project njeru muno etagwo Blue Sky Phase 12 brought ishire na ready title date. Thogora ne 885 na deposit ne 100 balance ulihe na mieri 6 na wariha 50% no wajia gwaka tondu mae na thitima mathukuru thibitari ire o mugunda-ini ona cio varavara no rami irathi na mbere gwikirwo. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex Roysambu second floor kada utuhurire thimo namba 0721077077. Mathiko Homes Limited, a touch of fulfillment. Gacĩrithia mũtũrĩre waku na insurance. Wĩbange nĩ ũndũ wa marĩa matoĩyo. Mahũthĩro matarĩgĩrĩirwo ma kũrigitwo no makwagagie kĩmbeca. Insurance ya ũrigitani nĩ ĩkũheaga thayũ. He arĩa wendete kĩheo kĩa insurance ya ũrigitani ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩra kũrigitwo kwao. Oya insurance nĩguo ũmenye nĩ gũkwagĩrĩra. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Smoke ya matatu kwa nguo. Smell ya fish kwa nguo. Ongeza
ongeza Downy concentrate mwisho ukiruhusu nguo. Teknolojia yake speciali itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Niweri nageria kwigwatira mugoda mwenoyo wa Nakuru ndukoria ringi ni amu Lesedi Developers Limited tukureheire offer njega bacirira makiria ya mugoda 50 by 100 arigwa wida ikamirogwe 33 kuma hare Nakuru City na only 1.2 kilometers kuma barabara ya Nakuru Highway. Mugoda utwakuria na bei bacirira makiria ya shiringi ngiri magana mere ma mirongo kenda na kenda kuma ya ngiri magana matatu ma mirongo itano. Kwigwatira mwaka no ithi muno ni amu ndora fatara na gututumira SMS ya kigo Nakuru utume kuri 23934 orege ni SMS ya kigo Nakuru kuri 23934 na ithuĩ tũgũtware harĩa mũgũnda ririkana tuthiaga kuma o Monday nginyagia Saturday na service icio ciothe cikoragwo cikĩrĩ free. Lesedi Developers Limited, securing your future. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food and lift one another in oneness. Pamoja tuungane. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Muiretu endagio ta nyina kiagararu nigithia agitambite nginya ruciaro rwa gatatu handa wikira sukari thini wa salad we muretha itunda rya ina sukari agatukania hamwe. I had no room for growth and I wanted so much to branch out. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol bar soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Nishesheni ya Inooro TV. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19.
Ngatho cia mwenya mwiroreri wa Inooro TV. Ni njitagwo Kairitu Gakenia na ngurehagira muthako wa geria munyaka na thaa ici no turaugeria na muthako ni wanjia. Angikorwo wi hau na ringi hindi ya geria munyaka kana tabarire ringi wendete ya Inooro igukoragirira wi bara kana kwene. Thaa ici maundu ni mahuthu, thie hari oguo Play Store o download Citizen Digital. Hau ni urithia ugathi option ya Inooro no kerorera live. Kirio gwetha no tu ringi tu earphones ni undu wa migambo ugatwirorera mithako yothe iria wendete ona news. Riu guku kwageria munyaka na kuo tabarire no ikoragwo ihuthu muno ni tondu giuka guku ndurihagio kuingira. Na muthako uyu ni ukoragwo na githomo kinene muno ni tondu twambaga gucanjamura andu meciria mao tukamoria ciuria cia unduire cia religion ona cia mabururi na maundu maria maturigiceirie. Ningi wakihotana hau ugathi haria muico haria uragio ukwenda besa kana basa. Besa ngoragwo nacio haha ngakuhecie cash. Nayo bahasa ni kugeria tondu ikoragwo na kiheo kimwe no iheo cikoci nyingi ruga kigeria munyaka kuringana na munyaka waku. Na ici nicio iheo cia muthenya wa umuthi. Iheo cia umuthi ni fridge, gathambia kioro, gas cooker, kirai, blender, turamu, jagi ya kuhia mai, hangers, subwoofer, taratari, microwave, ihato, TV ID32 na nawe hotanire mbesha fari. No indo icio ciothe ithito njega. Mutigite ya karuheni. Rudie ndajike draw kuri na andu atatu ngwita rita ria mbere haha. Macindane gucokia ciuria uri uko na point nyingi athure besa kana bahasa. Ucio nake arikia tuthie round ya kere ningi twike draw andu angi atatu. Riu no uko wira round ya mbere na no uko wira round ya kere kurigana munyaka wa kurudi ndawe namba ciaku twike draw haria. Waigua ritwa riaku kana namba ukihenya. Agikorwo wi namba 5 ukaha na ihenya, agikorwo wi namba 2 na agikorwo wi namba 14 acio meku ini aya ngituye namba hau thi tweterera udi wengi agikorwo ni ureririe gukaha uthi na mbere na kuhoya sawa ini gwatha ici tuhurire ya ruhi rwega magiuka. Haya rugama hau oneri hau mwisho bas. Karibuni sana. Ndona wadada atheri aya niyo mekumburana maigire kirathi nyi ndirona toyo tari ungicinda kacoga ona tari ukari ungi tutiwe tigo no max nicio cigwika atia cigutua cira mahurire iruhi rwega. Okay, riu nitwagikinya ihinda ria kirathi no nginya tumumenye kuria mundu umite urekaga undu cio ko wi wa bata muno nigetha na itura ria nyuri agwetwo rigakorwo ri mbere neguo na ndore muna geria munyaka tatia mari maigwa muiritu fulani ni agwetwo na ni waitura agathia ka make sure ito ndire iguire guku ri ni kwamba neguo. Haya twanjie nawe muiritu. Njitagwo Dorcas Wanjiru kuma Rimuru ndutawira wa business. Karuheni ka Dorcas. Njitagwo Rusenya Kanini kuma itura ria Tharuni Rimuru na ndi mwarimu no ni nyendagia thogithi na inawares. Wow, mwarimu wake thomithagia history na Githweri. Primary, secondary? Secondary. Wow. Ati wetu Nyakanini? Nyakanini. Karuheni ka Nyakanini. Thank you so much. Njitagwo Naomi Muthoni kuma Nyandarua. No njikaraga Kahawa West. Nyendagia boutique kou. Oi, karuheni ka Mso. Asante. Riu twina Mso, twina Nyakanini na twina Dorcas. Nyatirie nawe Dorcas, ciuria ici ngumuhe o mundu kiuria kimwe tu, max ni 5. No ni sekondi 5 tu ukorwo wikite atia ucoketie. Dorcas, Minister wa urimi wa Kenya etagwo atia? Munya. Ni amenya. Haya tuthi kuri mundu gwitwo Nyakanini. Governor wa county ya Kakamega etagwo atia? Chudui. Haya. Governor wa county ya Kakamega etagwo Wycliffe Oparanya. Droiri no amenya. Karuheni. Muthoni. Kire iki ni giaku. Mucii munene wa bururi wa Sudan ya muhuro ni uriku? Mucii munene wa bururi wa Sudan ya muhuro witagwo Juba. Droiri no amenya. Karuheni. Haya tuthire ucia Maxi 10 msogwa jie nawe to niwe ndarigie nawe
Ici rĩu citirĩ na max 5. Cina max cigana? 10. No second no iria 5. Ng'ombe 4 ciĩna nyondo cigana? 12. Ng'ombe 4 ciĩna nyondo 16. Rĩu no wamenya ithabu rĩu. Karuheni mũndũ ti nyaka nini. Ndaigua rĩtwa tarĩ kuma ndaciarirwo. Ngenete nyaka nini. Thika taũni ĩkoragwo kaunti-inĩ ĩrĩkũ? Kiambu. Nĩamenya. Haya, tuthi kũrĩ Dorcas ũtũhingĩre ciũria cia max 10. Magego ma mwana ũtabucucĩte metagwo magego ma kĩ? Mairia. Nĩamenya. Right, no tuthiĩte wega i. Rĩu twatia kĩũria kĩa mũico. Ndĩmwĩre no 3. O hau metha-inĩ mũndũ arũgamĩte harĩ na kĩũria tũkũigĩte hau. Twanjie nawe Dorcas. Gĩkĩ nakĩo kĩna max kĩbaũ. Gĩkĩ gĩtagwo gĩa kũhonokia mũnyaka tondũ na angĩkorwo ndũnyitĩte ona kĩo nyite gĩkĩ ũkoragwo ũrĩ o mbere nĩguo. Na no wĩhotanĩre. Twanjie nawe Dorcas tuone kana nĩ gĩgũkũhonokeria mũnyaka. Nĩkĩ kĩahũthagĩrwo kũiguithania mũtukanio wa thubu na mĩtĩ mĩtherũkie? Mũindũri. Kĩrĩa kĩahũthagĩrwo gĩtagwo kĩbĩri. Roeri nĩ wamenya. Karuheni. Haya, tuthi kũrĩ mũirĩtu ti nyaka nini. Kĩrĩa gĩaku haha. Rĩkia thimũ ĩno. Mũtiga mwahũ. Ndaũkora. Kwĩragwo mũtiga mwahũ akoraga igima. Roeri nĩ wamenya. Karuheni. Finally, tuthi kũrĩ mso wa kuma Kĩnangobu. Nĩ Kĩnangobu itũra rĩrĩkũ? Nĩ Nyandarua. Nyandarua mwena ũrĩkũ? Nyahururu. Nyahururu. Taũni ya Eldoret ĩkoragwo kaunti ĩrĩkũ? Taũni ya Eldoret ĩkoragwo Uasin Gishu County. Roeri nĩ wamenya. Karuheni. Haya, andũ aitũ nĩ mũkũndaragira maxi? Anjĩrai mũthonie na maxi cigana? Haya, ndanyitĩte ona kĩ? Okay, nake nyaka nini? Ekũtheuri. Anjĩre egwĩkaga atĩa? Thiĩ ngũthekaga. Haya, ũnyitĩte kĩũria kĩrĩkũ? Kia Thika Town. Gĩa kerĩ, kiuma gĩa kerĩ. Koguo wĩna max 10. Haya, nake Dorcas? 15. No kĩa mũico wagwa, koguo wĩna 15. Koguo mũhotani no nĩ Dorcas. Haya, ndĩrenda nyaka nini ũke na mso mũgeithanie mũcoke mũikare thĩ mũndigĩre mũhotani wa mũthenya ũmũthĩ. Kai nĩ mwageria. No rĩu mso tiga wauma na kĩbũgũ rĩ. Rĩu thiĩ wĩke research nĩguo kĩrĩ smart. Kairĩtu ka Nyandarua gatarĩ maũndũ maingĩ. No nĩ warigwo nĩ ciũria nĩguo ndakũria hũthũ. Atageithia andũ erĩ harĩ. Nĩ ngwenda kũgeithia mami itũ na baba itũ me mwena wa Nyahururu. Na nĩ ngwenda kũgeithia sister ciakwa na brother ciakwa ci mwena wa Kayore. Sawa, mageithĩke mũno. Mũhũrĩ iruhĩ rwega. Haya, nawe nyaka nini? Ngũgeithia andũ othe arĩa manjũĩ ona arĩa matanjũĩ rĩu nĩ mwamenya. Njĩtagwo nyaka nini ũrĩa wĩinagĩrwo mũnyegenyo. Koguo nayo ũrĩ o celeb Kilimanjaro ũkaga Dorcas. Congratulations sana. Nĩ waigua atĩa nĩ kũhotana? Wega biũ? Ndũkĩarie rĩu nĩgetha andũ maigue nginya ũrĩa wĩ harĩa mũico. Waigua wega biũ? Ndaigua wega biũ. Hena tũhanga, hena tũbairu. Na tuo tũtiramenya nĩ karĩkũ gandĩkĩtwo tũindo tũu. Koguo ũgĩthiĩ harĩa ũgerie mũnyaka ũthikĩrĩrie ngoro wega. No tondũ ona tũkĩrĩ ona macambĩki gũkũ rĩ na arata erũ tuona rĩ tũkĩmere makuenie nĩ kanyũmba karĩkũ. Ndeithĩrĩriai. Ndeithiai. Kana basa yaku hau. Na nini kĩongoragwo na mbeca haha nĩgetha rĩrĩ
tukigiane ngakuria tiriri taru no eyo niguo no nduri na mani kugeria urageria munyaka ingicoka ngunengere ngiri teno ndirakunengere oguo ngwire ati woi muiritu tanyita ngiri ino nduhakorwo ni tai nacio na tari ni igana ona ni uguciona na 50 ndukorirwo no menya tondu ndui kana wina uma ni riko asa ndiri na uma ukwenda pesa kana bahasa bahasa oe pesa kana bahasa ona sisi kuma pesa kana tari pesa kana taratari pesa kana bahasa pesa kana bahasa oi Davia ine dukaneiro pesa kana bahasa ando aya marauga woe bahasa we matua matukunike pesa kana bahasa ando bahasa tu ni bahasa ando pesa mane na we ndoro kasi urenda ki igirira ki utarenda Leo toro ni akioya ngiri ciake ithatu na ciga muhuko ri ndagitumire kire angiari angikoro ni etikania na ndore mauma mwena wake wa bahasa tuone kana nao munyaka wao ni ungi agiteithia Dorcas hanga agiari atuhanga na tuhanga turia ni tutatu tu ona kava tungigire turia tuingi tukoragwo twerofu tutatu tu peke yake ungiathie kwihangi na tuogane ate ugiathie kogwo umuthi munyaka wake ni weka atia ni wakinyanira itiguo ena ngiri ciake ithatu ti mundu kumuria ciathie ko cie muhuko itingi kiuma muri iruhire wega congratulations edia ndweri hare nigugeithia muthuri wakwa ere muru na twana twakwa niwe Leah na Yvonne njoke ngeithie mami witu thufiri mena baba witu na sister ciakwa hados hothe ciaruma na ndimere moke kwageria munyaka ni wama. Thank you so much. Usietago Dorcas all the way from Limuru ni mwakiona ni akigeria munyaka mweno uyu ni ahotana na maxi nyingi mweno naguo ri ekwendaga riko no gwiciria gikamatha kuona kaba mbeca na ni matondu angiatumura no tuhanga gikeno gitu ni ria ukite ugakorwo wina munyaka miena yeri itiguo ruto tuguthie break twacoka twike draw uke haha nawe ugerie munyaka waku ni turacoka. Wanyere nda mugeithia muno jetagwo Dr. Thuo Mathenge kana mundu wa nguku ndugamite giti kia governor thiini wa Nyeri County na kiama gia TND the New Democracy. Gicunji kia 60 ni arimi a kahua thiini wa Nyeri na ndagitari Thuo Mathenge ni murimi njoru wa kahua na kahua gake endagia kilo ciringi 2000 gapakite nehitite andu a Nyeri to muthurari governor o murimi gikinya kahua gake factory ririhagwo kuma ciringi 500 kilo utongoyo utamburukia kuri macani avocado itunguru waru makadamia iria gatagati ka urimi ungi angikorwo urimi ni thahaburi ndagitari Thuo Mathenge niwe ukumenyerera murimi. Haya, fuateni mimi tuende. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Smoke ya matatu kwa nguo. Smell ya fish kwa nguo. Ongeza Downy concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake speciali itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Niwe
ũrageria kwĩgwatĩra mũgũnda mwena ũyũ wa Nakuru ndũkoria rĩngĩ nĩ amu Lesedi Developers Limited tũkũreheire offer njega bacĩrĩra makĩria ya mũgũnda 50 by 100 arĩguo wĩ ndagĩka 30 kuma harĩa Nakuru City na only 1.2 kilometers kuma barabara ya Nakuru Highway. Mũgũnda ũyũ twakorana na bei bacĩrĩra makĩria ya ciringi 299 kumagia 350. Kwĩgwatĩra mweke nĩ raithi mũno nĩ amu ndũ ũrabatara na gũtũtũmĩra SMS ya kiugo Nakuru utume kuri 23934 o rĩngĩ ni SMS ya kiugo Nakuru kuri 23934 na ithuĩ tũgũtware harĩa mũgũnda ririkana tũthiaga kuma o Monday nginyagia Saturday na service icio ciothe cikoragwo cikĩrĩ free. Lesedi Developers Limited, securing your future. Madam, unanukia poa kama asubuhi fiti. Na nitanukia vizuri hivi kutoka asubuhi hadi jioni. With new Aerial Lavender nitabaki fresh siku nzima, msafi na mwenye harufu ya kuvutia. New Aerial Lavender, usafi fresh wa kukawia kwa muda mrefu. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Ya tumia haya kama wagethaka na tukinyetie 350 akaunti-inĩ itũ ya kĩama. Urenda tukia tena mbeca ici ni tugure itenge kai tutangĩgũra thaburia cia non-stick tugure ikateni kana tugure kamũgũnda gũkĩrĩ kambuni ndĩraiguire rendia mĩgũnda na nyuki na nyuki ndũreke ndĩmahũrĩre thimũ tũigue. Hello, thengi nĩ kũhũrĩra kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Optiven Limited. Tũgũteithia atĩa? No tuone mũgũnda na 350 na nyuki. Twĩna mũgũnda mwena wa Nanyuki wĩtagwo The Great Oasis Gardens na thogora ũcio. Ule. Anko, kwani kizi ngombe itani sere ukikamua? Saidi. Hii hata imetoka kwa gatune. Lita 10 na bado unaendelea kukamua. Saidi Kumbe shida si ngombe, shida ni sisi. Shida ni sisi. Angalia. Joy Max Dairy Milk. Kiyango leo mimi naoga na maziwa. Leo na dive kwa maziwa, kukunywa kuogelea huko. Joy Millers Limited ni athondeki njorua a irio cia mahiũ mĩthemba yothe na makĩria tũgagũthondekera all stock feed ĩrĩa ĩrehete ũgarũrũku mũingĩ kũrĩ ũrĩmi wa mahiũ. Joy Max Feeds tũtirĩ twakũgũithia ona hanini. Joy Millers Limited, quality is our middle name. Uwe mwega murimi jitago Profesa Mimea kuma Rila PM arĩa makũrehire bataraitha ya maya mwanya na ya magegania Mazao Flourish nigegetia arĩmi mũno amwe ni majiti kuona mĩmera yawe ĩkĩmera na riri gũkĩra mbere nĩ ũndũ wa gũkorwo na mĩri mĩega ĩrĩa yumanĩte na ũhũthĩri wa Mazao Flourish. O nawe ndũgatigwo thutha wĩgũrĩre bataraitha ya Mazao Flourish wongerere maciaro maku na gĩkĩro kĩnene. Mazao Flourish ĩhũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Ũhĩke ũgũre Mazao Flourish agrovetinere hakuhe na wigire na kanyaga kuhotanira bobo thogora ne mufashirire vimone 0725806086 domeredie no warero na European Union, Slovakia Aid, Agri Kenya Challenge Fund na Self Help Africa. Beki ndukingi nyanya yendaga nienda wikare ki limalimagirwa o wikarakara kwali malimira nyanyo ni kubota gukorwo igikura igikagia meri tondu ni wamigunyĩria thi mita mingi nyanya no niendeka ne andu makiro ma kambuni tondu nyanya no ne ikiritwo maritini acu mao ni migumiganĩire ona wathi thoko ni eri agwo mbere ya nyanya icingi tondu ni nyanya nyumu na ni bota wikara kibande-ini. Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki 8th acre ũrendario na bei ya thĩ na ya mwanya ya ciringi 299 tu na kwĩna malipo ya pole pole kwa buku gĩte hũra 0729121212.
Ni aje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana. Lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes. Sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Maya ne mamwe mama ya tukuhaririirie Inooro thaa ithatu. President Mwai Kibaki ni athikirwo thaya birarweke muthukira iteo ciothe cia mutongoria wa gikiro giake. Tumuige huyu mzee katika yale ambaye tunatenda. Uhuru, Raila na Ruto kuririkana utungata wa President Kibaki makiuga ni maundu maingi mangithoma nake. Dad had plenty of time for me and my siblings. He blocked off his diary when we were on school vacations and took time to be with us. Muthikafu munene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria oreti atongoria merute na wenyihia wa President Kibaki. Mwere wa President Kibaki utwarirwo rugendo rwa mathaa mana akigerio barabara-ini imwe ya iria iguturia ngumo yake. Lipa Mia, jenga papo hapo, ni mufago mweru nyua wa Top Care Land Investment Limited. Haria wari ha broti, shirigi girigana rimwe, ugetekirio gwaka hau. Icio ingi turikanire. Mugodoyo, turawita Juja Paradise. Broti cicie guku Juja, haha nugamite. Naguo thogora ri. Ni gutinagia. Tondu tuthiete thi nginyagia 495,000 only. Rihangiri igana rimwe witikirio gwaka hau. Tucerere Ruiru, Greek Towers, First Floor, kana tuhurire thimu namba 0748 705 405. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Sahau siasa, ni wakati wa kusave na Naivas bila mchezo. Chagua real Kenyan favorites with real discounts, real quality service, and get real loyalty points when you pay with your Naivas card. Wiki hii ya Labor Day, Shabiki.com inakupa fursa ya kushinda TV za nguvu daily. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. The more bets you place, the better your chances of winning. Shinda TV kishabiki. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Muiretu endagio tarina. Kiagararu. Nigithia agitambite nginya ruciaro rwa gatatu. Handa wikira sukari thini wa salad we. Muretha ikunda rya na sukari. Agatukania hamwe. I had no room for growth and I wanted so much to branch out. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Eni. Riu niho hau ni twagicokereria nigetha twethe andu angi nao moke king'ang'a-ini macindane gucokia ciuria uri gukona max nyingi tuo gukioya mbeca kana bahasa itiguo oya namba cia ntwike draw agikorwo wi namba 7 ukahaha agikorwo wi namba 4 ukaha na iko we namba 15 mahurire iruhe magioka
eno geria munyaka irathio wega tondu rita ria mbere tumana nyarari therie tiguo rita riu ningi tuona jesi mkofiti ko tayari kuenda ni riu ni mwakiona round ya mbere yathie gutire na maundu maingi mwamenya idea cia ciuria riu ni mtu apambane na hali ya karibuni sana kwa geria munyaka. Thank you. Kama kawaida tumumenye tugire kirathi twaje na njamba. Jitagwo Chris wa ng'ombe. Ndi muhuri wa gita. Na ndi muini wa nyimbo cia mugithi. Na ndi murutwo. Wow. We murutwo thukuru iriku? Talanta Institute. Wow. Karuheni ka wa ng'ombe. Thank you. Makwa jitagwo Eddie Rescano. Na ndutaga wira wa video ndi muthondeki wa thenema cia Gikuyu. Na bado ndi murutwo. Ati Eddie Rescano. Eddie Rescano. Hena ria Gikuyu ngihuthira. Jitagwo kuhuthira macio. Oh, ni undu wa branding. So Eddie Rescano. Yeah. Kaya kideithie. Karuheni ka Eddie Rescano. Zitore na Richard wa Nyambura. Ama chef ama actor. Wow. Na turuta mawira maria magioneka kamwira tuguthiriko. Ni kamwira tukinyete riko. What is your favorite dish? Pilau. Oh, that's nice. Haya, Karuheni ka Wanyambura niwe gwajia nawe. Hau. Sawa. Max ni 5, second ni 5 kocoketie. Ni bururi uriku ukuragio koko muno thiini wa Africa? Bururi uria ukuragio koko muno ni Ghana. Ndurori ni wamenya. Karuheni katiba-ini county number 005 ni iriku? Kakamega. Katiba-ini county 005 ni Lamu County. Ndurori ni wamenya. Karuheni finally one man guitar. Waga we wow. Ng'ombe. Good. Ndiritu Muriithi ni governor wa county iriku? Laikipia County. Ni amenya. Riu twi ciuria cia max 10 second no iria nyanjie nawe Mr. wa ng'ombe. Ndikia thimo ino Musemi akoraga Mukungi. Ni amenya. Senator wa county ya Nyandarua etagwo atia? Mwangi Githiomi. Ni amenya. Kimani wa Matangi ni senator wa county iriku? Kiambu. Ni amenya. Nani ginyo raba kuhunira kiuria giakwa. Good, twajia ciuria cia max 5 cia 10 riu twathie cia max k kifau. Andu akwa no munadalira? Good, kitwajie na Wanyambura. Kiambu wetagwo atia na ritwa ringi? Kiaba. Kiambu kuikaine ta Kabete. Ndurori ni wamenya. Karuheni andu wa Kabete matigakire ruwi rwa Shania. Kukuru. Haya, mundu ti Eddie. Mutongoria wa bururi uria witagwo Tanzania etagwo atia? Samia Suluhu. Ni amenya. Finally one man guitar. Farodhi wa Kenya uria wi Tanzania etagwo atia? Sekondi 5 tithiru. Bifea. Etagwo atia? Kani uga doi. Ashasheki hivi. Farodhi wa Kenya uria wi Tanzania etagwo Mheshimiwa Dan Kazungu. Roeri ni wamenya. Karuheni. Okay, twakirikia kirathi ongengere. One man ena maxi sigana? 15 inake Eddie. Inake chef. Koguo Eddie niwe muhotanie. Chef na one man ukai ha. Ndono nyuothe mwina talent. Actually inyuothe muri wasani. Etiguo. Oni murugi, oyo ni muini, onake ni DJ. Kani nako? Muthondeki wa thenema. A filmmaker wa thenema. Good. Keithiria ndweri. Okay, wabere gwithia my son Ethan
na my mom na brother yako na sister yako. Thank you. Thank you. No kagerege kugeria munyaka. Na ndiye gugeithia aciari akwa. Mr. and Mrs. Wang'ombe. Na geithia mashabiki makwa othe. Aria mari. Na kanaite, naite kai kamso. Na kageithia. Na riu ri. Turi na YouTube tungi subscribe musani. Eho. Social media ciothe @Chris Wang'ombe. @Chris Wang'ombe. Koguo YouTube tuthi Chris Wang'ombe. Tukore hau. Thank you. Urotherema. Kuna microwave, kuna dispenser, kuna blender, kuna rwimbo, kuna TV, ukwenda kiwe? Igiria gakuka tikoru. Bado unaurenda gakuka i? Haya githi undehere na wiri andu aku maguteithie bashe rero na ihana kwandikwo kuka. Ni kare kumurona. Namba igire. Ino. Guzia ino. Iriku. Imomo no yo. Ino. Right, thinema yaku ya gatano yetagwo atia? Yetagwo muigwa wa gwithesha. Na riu warora oya 1 2 3 4 5 oya bahasha ya muigwa wa gwithesha. Ni njui hana kindu kiega kiho. Au ni muigwa wa gwithesha. Riu ona ni ona shuo ni athira. Ndingetekera gwithesha ni muigwa wa kujidu. Ndingetekera. Talatali is the one. Ici ndina cio ndirenda guciona. Ndina pe ata 3 na nuthu mucie. 3,000 Kenyan money. Ndenda kune. Nikwenda? Enda bahasha. Bahasha. Muigwa wa gwithesha. Acha ndingethesha ni. Yo ndi. Nui ni oramenya kethiaga na ndari. Akikorwo ringi na bemwe ni guthiagira wega uko hapo. Riu ni ndakuria o innocently. Thinema yaku ya gatano yetagwo ati etigwo njokeria. Muigwa wa gwithe. Riu ri ungituika pase ni ya muigwa wa gwithesha guthia. Acha ndingetekera. Ngai ndangetekera. Gitoro jambe odame ngiri 3. Are you ready for 3,000? Acha. Ndiona no jage gukuhe mbeca agikorwo ni uretikia tutumure. No menye niki giki kurorete ha. Ndeithiririe. Besa kana basa? Basa. Guni. Besa kana basa? Basa. Uri goli. Maundu maya wamonete ku. My goodness. Ya. Uratheru kama pesa. Urenda njoe ki? Besa kana tari? Besa kana bahasha? Ruo korwo wina camba muiganu ati urenda bahasha urute mbeca icio une kana ucicokie na hau no hinge zip up. Ndeithiririe iria mucio njoe ki? Besa kana bahasha? Reke nyone bahasha ni igana? Bahasha ya besa. Tumura kiri ungiaria. Kai. Ikombe. Agiaria cups. Inya peke yake. Rigo ndira nyingi gokwa. No ni cia plastic. Ungieto endi wa ikombe. No thinema ungiathondeka itagwo gikombe. Ndima. Wa nguthi ngiciguraga. Waigua atia? Ndakena muno Ngai. No ni ngigwo uru korwo ndatumura ngore ni kindu kinene. No riu ugu ndona ni ikombe. Ndona ni ngumikite choice iria njega. Tugicokeria andu aya ngatho to no makigegi. Ni thengi muno riu wa kunyonereria mbeca. Chonjo biu Ngai amurathime. Murata waku. So ambere nyambe ngeithie shosho Margaret Wambui na guka John Kariuki me mwena wa Nyandarua
Rishao Wokugo Joke Gaidie Sheira Vince Gaidia Angelo Gaidia Gekaratina Rio de Dutagira Vera Demure on a numero Kagogeria Monyaka Mugeria Neama Mushagore Kanane Besha Kanane Basha. Thank you. Tuikareze. Wow, asanteni sana. Ona ninda mucokiria ngatho ni tondu wa guka kugeria munyaka. Ni muona geria munyaka ni ama itigo. Na gikorwo nona kanya ga guka haha mbere umenye no urita ria mbere ungiukaga kaingi munyaka waku noguo ugwika atia ukuguciriria tondu kiria mundu eciragia muno niki acemanagia nakio itigo. Na nuona guku gutina mitaratara mingi uri uratumire umenye guku umunyite ugo gicati utinde ukite niguo. Ni ucio rigo muthia wageria munyaka tufuate haria Facebook Kairitu ga Kenya, IG Kairitu ga Kenya, ona YouTube rio ku Kairitu ga Kenya. Na riu ningurikia ngigeithagia jamba iho etagwo ati einite mutumia wakwa nyina wa Esther tiga kuoha miri igocoke kwanyuĩ ikara thĩ twarĩrĩrie ũhoro ũyũ mũirĩtu ũyũ ratũ mũcoke kwanyu ngwĩre niĩ ndimũĩ. Wawe etagwo Timo wa Esther na brother yake etagwo Kamau Esther, acio mahũragĩra andũ ngita ũkaigua yes nĩ wa relax. Nginya hĩndĩ ĩngĩ Kairitu ga Kenya, bye bye. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Lipa Mia, Jenga Papo Hapo, Nemofago Buarunyua, wa Top Tier Land Investment Limited. Haria wari ha broti, shirigi giriganari mwe, ugete turio huaka hau. Ishio igi, turi kanire. Mogo doyo, turaweta, Juja Paradise. Broti sisiye goko Juja, haha no gamete. Na guothogorare. Nigutinagia. Todo tuthiete thi nginyagia 495,000 only. Rihangiri igana rimwe witikirio gwaka hau tucerere Ruiru Greek Towers first floor kana tuhurire thimu namba 0748 705 405. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Furahia maisha bora, linda jamii. Banki imeconfirm pesa zimeingia. Congratulations Sam, gari ni lako sasa. Shukran. Oi boss, suniache insurance yako nitumie kabla nijipange. Insurance ya gari haiwezi kuwa transferred kwa mtu mwingine. Sina habari na nikuulize, hii comprehensive insurance ina cover vitu gani? Comprehensive motor insurance ina cover gari linapoharibika wakati wa ajali pamoja na uharibifu wa mali ya mtu mwingine, gari likiibiwa au likichomeka. Pia ina cover passenger wa gari lako na passenger wa lile gari lingine kunapotokea ajali. Kwani umenisahau mimi kama driver? Dereva hakui covered na comprehensive insurance ila anajitafutia personal accident cover. Umenichanua. Rose, acha nishughulikie hiyo insurance, nitakujia gari kesho. Okay, sawa. The Dance Institute of Business Studies, ne Technical College ehotadeire, hade kuhebeo jethi, quality practical skills. Arutani aito the top class, gotigere arutuo, nimegwatira practical skills, tofundisha ya kovita, mitindo ya kisasa ya hair and beauty. School of Hospitality, Tourism and Foreign Languages, Journalism, Automotive Engineering, Electrical Installation and Plumbing, IT and ICDL, Ohamwena, Fashion and Design. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Gethorai, Limuru, Thika, Nanaikuru, Kanohore Dimo, 0707 490 390.
Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow, mama natumia raw premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy, chapa zako zinakaaje? Akini zake ajabu. The mom ni nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Madam, unanukia poa kama asubuhi fiti. Na nitanukia vizuri hivi kutoka asubuhi hadi jioni. With new Aerial Lavender, nitabaki fresh siku nzima. Msafi na mwenye harufu ya kuvutia. New Aerial Lavender, usafi fresh wa kukawia kwa muda mrefu. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũhumba thũmbĩ nyũmba cia ũmemerekia iria itongoretie gũkũ Kenya thĩinĩ wa Communications Authority Kuza Broadcasting Awards. Gatũrũ nĩ mweri wa gatano mwaka ũyũ. Thimu ya mwaka ũyũ nĩ Raising the Standard of Excellence in Broadcasting. Royal Media Services nĩ ĩrakũria na gĩtĩo we mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ wĩkĩrie kura ceceni ĩrĩa ĩgũkenagia ya Royal Media. Hĩndĩ ĩno Kuza Awards irathiĩ na mbere thĩinĩ wa People's Choice Awards category. Andĩka SMS kiugo Kuza ũtũme kũrĩ 15601 na uthure ceceni ya radio ĩrĩa ĩgũkenagia mũno, ceceni ya TV ĩtarĩhagĩrwo ĩrĩa ĩgũkenagia, ceceni ya radio ya kũu kwanyu ĩrĩa ĩgũkenagia kaunti-inĩ yanyu. Cagũra ceceni ĩyo ĩgũkenagia na ũtũme. Ũikia waku rokarĩka mweri 8 wa gatano mwaka ũyũ. Royal Media Services nĩ tũragũcokeria ngatho. Ndagĩtarĩ mahinda marĩa amenya wĩna mũrimũ wa pressure ona maita maingĩ tũtambĩtie gũkũhe ndawa rĩ, he maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩtarĩria mũrwaru agĩrĩirwo nĩ gũcenjia, especially makoniĩ lifestyle yake, tondũ mũrimũ wa hypertension kĩndũ kĩrĩa kĩmwe kĩrehaga mũrimũ ũcio nĩ ũhoro wa indo iria tũrakorwo tũkĩrĩa. Ũrarĩa irio cia mũthemba ũrĩkũ? Safaricom Investment Cooperative leo ni mashokete na Olpajeta Ridge na Nyuki 8th acre urendelio na bei ya thina ya mwanya ya shilingi 229 tu na kwena malipo ya pole pole kwa bukugete hora 0729121212. Taruo ke kuwa moto ukiorode ha mai-ini mayari thirikari itu kai mutaikiri guo nitha turugamira jua kai sector thini wa tabarira ya kimuri tukoragwo tukiaria maundu matiganite. Index ya Kenya tutiaga watho ndugetigire Mathare nikuo kwina the best doctors Kenya yothe. Augo hora Mathare no ya Mathare wananchi tuge mujumbe arwara ne athie thibitari ya igicagi maria mekuo na maria meguka. Senate iraona te kuninwo na ni makuri andu mendaga kuraga Senate. Nyambe yuge ndi ndandikira president ndi ndandikira ona ingimenya uri andikira ona ni ona ikihirio thayo o ndumwe na wendani. Hamwe na uthii wa na mbere mirimu na mathina ma kimwiri no muhaka muturire-ini. No naguo urigitani ni ukurite na gikiro guthaitira ruriri. Hindi ria kurite ko rikuitwo ni kini. Riu kini gya kugeko kihana ugu ni nyama. Higo cikoragwo ciiciga cia guthambia. Ni guthomithio maria macungagiriria mirimu. Uguo rangi uyu ni wetagwo thinokio. Iyo yehera iyo ni wetagwo arthritis. Lens eno utheri ungirema kuhituka iyo ni utikaga njereri. Njira cia gwithema na kurigita mathina ma kimwiri. Mundu agwa ni undu wa kuringika. Magiriro kamugarura arore na iguru. Akorwo ni urenda kuoya kindu kiritu ugataga ya maguru ugekera uritoku maguru-ini waheare kigura mai witiririe kironda kiu ndagika 20. Ndukahitukwo ni tabarira ya uria ndagitari o muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thinacara cia hwainĩ. Chandra iyo ni nguo ya Tamara wikirite. Nyaciara we wa Sandra amuonetie kanyoni wa ngethe. Kure nguo yako ya black na polka dots ya red. Iyo ni ndiramecinire. Uracina nguo yakwa. Githesha nake anyoroketie karata agaikia ndwothe nduma-ini. Ni nira wa mwana.
Twenda nikarere mwana utari wake. Tia gukoro ari wambere gwikaguo. No ngoro ciendanite nicigucanagia. Jerry, kari kurathi. Nathio haha nduka-ini. Utikocoka. Kamaigua. Wash this space. Wash it. Kirenye ndikihota. Twende tugio iki. Uiki wa Lea naguo ri ni ugekika. Lea, kiuria nu mwana no wao. Ithagariene o muthenya wa gatano 2:30 cia utuku thiini wa Inooro TV. I'm so excited and I just can't hide it. Doro rutigine kamundu atenekete. Love is on a good road. Cowboys na cowgirls gocamithia rwimbo. But how do you wait forever? Hello, I love you. Nyitia matamu ma baradi yaku tuterefu ni she the cowgirl mena Ken the country boy. Oh, I love you like I never. Magiguthira ngoro o kiumia na inya na kuota cia utuku thiini wa Inooro TV. Ain't no sunshine when she's gone. Muiretu endagio ta nyina kiagararu ni githia gitambite nginya ruciaro rwa gatatu. Handa wikira sukari thini wa salad we mwethae itunda rĩa na sukari agatukania hamwe. I had no room for growth and I wanted so much to branch out. Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol bar soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Mishesheni ya Inooro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro thaa 3. President Mwai Kibaki nĩ athikirwo thaya mbirarũ ĩkĩmũthukĩra itĩo ciothe cia mũtongoria wa gĩkĩro gĩake. Tumuige huyu mzee katika yale ambaye tunatenda. Uhuru, Raila na Ruto kuririkana ũtungata wa President Kibaki makiuga nĩ maũndũ maingĩ mangĩthoma nake. Dad had plenty of time for me and my siblings. He blocked off his diary when we were on school vacations and took time to be with us. Mũthikabu mũnene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria orĩtie atongoria merute na wĩnyihia wa President Kibaki. Mwĩrĩ wa President Kibaki ũtwarirwo rũgendo rwa mathaa mana akĩgerio barabara-inĩ ĩmwe ya iria ĩgũtũũria ngumo yake.
Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro thaa ithatũ niĩ ngetwo Njambi wa Njaũ mũtũritũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Tukĩambĩrĩria nĩ atĩ ndũmĩrĩri-inĩ yake hĩndĩ ya mathiko President Uhuru Kenyatta orĩtie atongoria gũtĩa Mwai Kibaki na njĩra ya kũrũmĩrĩra nginyo ciake na mwĩhĩtwa ona wa gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ya kwĩrutĩra. Augĩte ũtongoria wa Kibaki nĩguo wathondekire wathani wake mũthingi na ũkũria na ũthii wa nambere ũrĩa ahotete gũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrorete 10. Waweru wa Nyambura na ũhoro makĩria no tũtanamba gũthiĩ riboti-inĩ ĩyo ya Waweru wa Nyambura. Nyambe ngũmenyithie ũrĩa muthenya wa mathiko ma mutongoria wa bũrũri wa gatatũ makuhanaga. Mũtigaire President Mwai Kibaki nĩ athikirwo mũciĩ gwake Uthaya. Kibaki athikirwo na ũndũire wa mbirarũ, kũrathũkĩrio mĩcinga 19 na kũheo itĩo ciothe cia thirikari. Kibaki arakuire arĩ na mĩaka 91 na aratũmĩkĩire bũrũri kahinda-inĩ ka mĩaka 50. Julius Kareithi wa Munene no aratũhingũrĩra gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro na riboti ĩyo. President Mwai Kibaki athikĩtwo na itĩo ciothe cia mbirarũ iria iheagwo komanda mũnene wa jeshi rĩrĩa akua. Thutha wa mitha kũinĩkĩrĩra, mwĩrĩ wa Kibaki ũiyũkĩtio nĩ mbirarũ nginyagia kaburi-inĩ kũrĩa amũkĩrĩte gĩtĩo kĩa mwanya kĩa mbirarũ. Mbirarũ ciumaga cũmbĩrĩ-inĩ ga kuonania gĩtĩo kĩa mũthia kũrĩ mũnene wao, na tondũ arĩ mũnene wa mbirarũ ciothe akamũkĩra ndathũkio cia mĩcinga 19 iria irathũkirio nĩ mbirarũ cia maĩ-inĩ. Thutha ũcio ikarũmĩrĩrwo nĩ mũraramo wa ndege cia mbara mbere ya kũheo gĩtĩo kĩa mĩrũri ya karumbeta ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie kĩeha makĩria, ĩrĩa rĩa mbere yathakirwo mwaka-inĩ wa 1862 hĩndĩ ya mbara cia bũrũri wa Amerika. Kanitha ũnyitĩte itemi rĩa kũrathima kaburi mbere ya mwĩrĩ ũikũrũkĩtio na matongoretio nĩ andũ a nyũmba ya Kibaki. Atongoria matongoretio nĩ President Uhuru Kenyatta monanĩtie gĩtĩo kĩa mũthia na njĩra ya gũikia tĩri. Kibaki athikĩtwo hakuhĩ na kaburi ka mũtumia wake ũrĩa warĩ First Lady Lucy Kibaki, na kaburi gaka gũkorwo karĩ rungu rwa ũrangĩri mũnene wa maabitha a mbirarũ. Kibaki aingĩra rũgano-inĩ rwa bũrũri rwa atongoria atatũ arĩa mamũkĩrĩte gĩtĩo kĩa mbirarũ kĩa 100% thutha wa President wa mbere Mzee Jomo Kenyatta na wa kerĩ Daniel Toroitich arap Moi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Ndũmĩrĩri-inĩ yake hĩndĩ ya mathiko President Uhuru Kenyatta orĩtie atongoria gũtĩa Mwai Kibaki na njĩra ya kũrũmĩrĩra nginyo ciake na mwĩhĩtwa wa gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ya kwĩrutĩra. Augĩte atongoria wa Kibaki nĩguo wathondekeire wathani wake mũthingi na ũkũria na ũthii wa nambere ũrĩa hotete gũkinyanĩria ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10. Waweru wa Nyambura ena ũhoro makĩria kuma Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri. Ndũmĩrĩri-inĩ yake igongona-inĩ rĩa mathiko ma President Mwai Kibaki, President Uhuru Kenyatta ahotete kwaga kũgwa magerio-inĩ ma gũtenderia ũteti, na handũ-inĩ hoguo arũmĩrĩire barabara ya gũcakaya mũtongoria abatithĩtie ta baba wa andũ aingĩ ũteti-inĩ na bũrũri wa Kenya. Wananchi wa Uthaya na Nyeri County kwa jumla, asanteni sana kwa kutupatia huyu mzee ambaye ametendea nchi, ametendea Afrika Mashariki na Afrika na ulimwengu mzima kwa dhati, na hatutamsahau na tutaendelea kuwa pamoja nanyi. No mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana, mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga na mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto maroiga atĩ ũtongoria wa President Kibaki nĩo mathomithĩtie ũrĩa magatongoria mangĩgathurwo. From here he became a great scholar, he became a great economist, he became a great leader, and of course a great president and a father of the nation. If there is a demonstration of bottom-up
we can learn from Mwai Kibaki. The role that you have truly played in infrastructure development, in terms of roads, I am the one who took the pain of demolishing structures so that we could construct those roads. And I was censored in the cabinet, but Kibaki defended me in the cabinet. President Uhuru Kenyatta ugite ati njira ya mumwe ya gutia Mwai wa Kibaki to kumuinira rwimbo rwo kumiona ciugo tu indi ni kuhuthira cieko gutungata muingi na wihokeku wa mwanya. Tusiseme tu kwa mdomo, lakini kwa vitendo, kwa fikira. Tumuige huyu mzee katika yale ambaye tunatenda katika maisha yetu, na sina shaka tukifanya haya Mungu ataibariki na ataendelea kuibariki taifa letu la Kenya. Mathiko-inĩ make otarĩrĩ arĩ muoyo, President Mwai Kibaki arehete gĩikaro-inĩ kĩmwe atongoria arĩa mahandanire mĩrũgamo mĩrũrũ ya ũteti. Ũtongoria-inĩ wa Mwai wa Kibaki, President Uhuru Kenyatta, mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga othe marĩ thirikari-inĩ na manyitĩrĩire atĩ nĩwe wamacũhĩirie ũhotani thabarĩ-inĩ ciao cia ũteti. And I can bear testimony that Mwai Kibaki is the father of modern day Kenya. And therefore, it is befitting that we celebrate his life and we learn lessons from him. He came up with progressive ideas and he was able to bring all of us together and create a team that was ready to work for Kenya and say that Kenya first, everybody else is second. Thutha wa bũrũri gũcakaya na kaunti ya Nyeri, rĩu aikari a kaunti ĩno marainũka kwambĩrĩria thabarĩ ya gwetha mũtongoria ũngĩihũria iratũ cia President Mwai wa Kibaki na maretĩkanĩria atĩ maya kuoya ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Uthaya, kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mathiko-inĩ macio igongona itheru rĩa mitha yakuo rĩgĩtongorio nĩ mũthikabu mũnene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria. Muheria ugĩte President Kibaki ararĩ mũrũgamĩrĩri wa kanitha wa Gatoreki akĩmũgathĩrĩria nĩ ũndũ wa wĩnyihia na gũtungatĩra andũ a ikĩro cia thĩ atarĩ na kwĩyenda. Akĩruta mitha ya ũmũthĩ, Muheria ateithirio nĩ athikabu Philip Sulumenti na Peter Kihara wa Mboi wa Macharia nĩwe harĩirie riboti ĩno. Utongoria wa kanitha Gatoreki diocese ya Nyeri nĩguo uma na mũthĩgi wa gũtabania igongona rĩtheru rĩa mitha na kũhoera muoyo wa Emilio Mwai Kibaki. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Approved Uthaya, mũthikabu mũnene Anthony Muheria nĩwe uma altarĩ-inĩ agĩteithio nĩ mũthikabu Peter Kihara wa diocese ya Marsabit na mũthikabu Philip Sulumeti wa diocese ya Kakamega. Mũtigaire Mwai wa Kibaki ararĩ mũrũmĩrĩri na mwĩtĩkia wa kanitha wa Gatoreki na rĩrĩa acera Uthaya nĩ aranyitanagĩra magongona-inĩ ma mitha. Nĩkĩo kwaya cia kanitha 12 cia parish ya Uthaya inyitanĩire na kũina hamwe ũkũngũĩri-inĩ wa igongona rĩrĩ rĩa kũmugĩra ũhoro na kũhoera muoyo wake kũringana na mĩtaratara ya kanitha wa Gatoreki. Mwĩrĩ wa Kibaki ũgĩthiũrũrũkĩrio nĩ athikabu na athĩnjĩri Ngai angĩ na warathimwo na maĩ matheru. Mũthikabu Anthony Muheria aririkanire Kibaki nĩ ũndũ wa wĩnyihia wake, akiuga rĩrĩa rĩothe arathiaga kanitha Nyeri ndarendaga gũtungatwo na njĩra ya mwanya kuma kũrĩ akristiano arĩa angĩ. And one characteristic we can highlight of our dear father, President Mwai Kibaki, is humility in spite of his great intellectual stature. He was simple. He never sought to display his power. He was close to the ordinary person.
agwetete Kibaki ta mundu urendete thayo na kuhanira undu uria arauga niguo Akenya marabatara kuona ingio mari na uthu ngoro-ini ciao uthu uria kihumo kiaguo ni uteti. Ametuachia mfano mkubwa, alisimamia ukweli. Urithi wake kwetu ni urithi wa kutuambia sisi sote tushike, tulinde ukweli. Igongona riri riuma mitha ngima ota mutaratara uria urumagirirwo kanitha-ini onetikia kwamukira tigatua tigutiuma na kurutwo kwa matega. Mwai Kibaki arari murumiriri woma wa kanitha wa Gatoleki kuma miaka-ini ya tene riria athomagira thukuru-ini wa Mang'u na no arari mumemba wa parish ya Consolata Nairobi kuria arathiaga mitha. Ni muthia wa miaka 91 ya muturiro wa president wa gatatu Mwai wa Kibaki na riu kiria gitigarite ni maundu maingi ma kumuririkanaga maria matigitwo meciria-ini ma Akenya ona andu a nyumba yake. Girifo tera Inooro TV Thaya kaunti-ini ya Nyeri, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Family ya President Mwai Kibaki cakaite muthuri uria maugite ona thengia wa wira wake wa gutungata bururi ndatiganagiria itemi riake ta mutongoria wa family yao. Ciana ciake undu umwe na andu a family aria mamukuhiriirie maugite megutura marumireire utaro uria amaheaga uria ucangeire kumanyitithania haria mari. Gathoni wa Jehie no ripoti makiria. Makiri ma andu makigomana kugira uhoro uria wari president wa gatatu wa bururi Mwai wa Kibaki. Family ya President Mwai Kibaki iraugira uhoro mundu maugite ucongete miturire yao o mundu kuringana na uhoti wake. Rugano rwa President Kibaki ruria ruthometwo ni Governor Nderitu Muriithi na Ryan Kibaki rutariirie maundu maingi maria anakinyaniria muturire-ini wake arita mutongoria na arita gituge gia family yake. To millions of Kenyans, he was the brightest of 1,000 points of light. In him, Kenyans found reason to hope, the courage to dream, and a man to emulate. Mwai Kibaki's life is intertwined with with our nation's history. But besides being a story of a commander-in-chief of great accomplishments, it is a story of a deeply devoted family man, a beloved son, a dear husband, a cherished father, and a grandfather. No doubt a leading figure in Kenya's post-independence history, Mwai Kibaki won countless hearts of Kenyans. He has many admirers right across the globe, fondly referred to in several quarters as the gentleman of Kenyan politics. Kibaki will be remembered as an insightful and eloquent debater with a unique sense of humor. Mwari wake Judy Kibaki ataririe uria onari na mawira maingi ma gwaka bururi ithe ndari amatiganiria kana gutiganiria wira wake ta baba wao kuma uria kana kanini. Dad had plenty of time for me and my siblings. He blocked off his diary when we were on school vacations and took time to be with us. When our birthdays rolled around, he hosted our friends in the garden of his home for our birthday parties. Ona riria ari shukuru na President Kibaki akingihirwo ni wira wa uteti na utongoria, Judy ataririe ndari igwa ithenya tondu wendo wa ithe nduri watingiara. He found time to fly to the United States to attend my university graduation, which was on a Sunday. He flew out of the US the same night, was back in Nairobi on Monday night, and was able to participate in his then political party's election on Wednesday morning. None murio wake Jimmy Kibaki, uria wonanitie mwena wa Mwai Kibaki wa mureri na murugi wa mitugo, kumana na maita maingi maria ugete anakorwo ari muregenyuku, no ni njira iria ithe ahuthagira kumurunga yatumaga ecokerere riria ahitia. So he told me from now on, when you go out, be home by 1 a.m. the latest. And I told him, yes, Dad. The following weekend, I went out. I knew he was going to Wadhaya. So normally when he came to Wadhaya on Saturdays, he came back on Sundays. But that day he came from Wadhaya very early in the morning. And I was walking into the house.
I saw through, there was a split in the curtains, and this was at 3 a.m. I saw Mzee sitting there. I decided to call my mother because there was no way I was going anywhere near him before my mother was there. And when my mother came downstairs, Mzee told me, if you ever repeat that again, we are going to have some serious issues. And I can tell you from that time forward, I really followed his instructions. Dad was a Democrat even in his own home. He knew I had other interests I wished to pursue, and he encouraged me to do so. He did not want to make me into a replica of himself. Family yugete Inooro ni mundu wa bata na kiria meharirie gwika ona magicakayaga niguo guturia ngumo yake ni gutwarithia na mbere kiria etikitie na mitugo iria marutete ya gutwika andu arungaru. Myself, I remember him not so much as my uncle, but as my father, because when my late father died in the Mau Mau War, he took the responsibility to grow me up with my siblings. Girifotera Inooro TV, Jitagwo Gathoni wajihia. Na twambe twikirie oro hanini ndugathie kuraihu ni tugucokereria. Na tugicokereria. Makiri ma Kenya ni mekinyirio thaya kugira uhoro mutongoria uria watiga ngumo thiinie na nja wa bururi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama yeye aliyejuzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just the Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. This week's hot games on Shabiki.com. Bet on Shabiki.com with 100 bob and stand a chance to win a flat screen TV. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Chinda TV Kishabiki. Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Pepsodent neto yate mwana mwe harieri ni akoragwo na magego mejeku. Gwekinya na Pepsodent ni kurutaga bacteria na gukanina tumarima tunini magego matanejeka. Pepsodent, every smile matters. Mama yao, angalia mikono yangu imeparara. Unahitaji sabuni na laini kwa mikono. Unaona Ariel mpya inayeyuka haraka na ni laini kwa mikono yako. Na mikono yangu ni laini na safi. Lipa Mia, jenga papo hapo. Ni mfago bwarunyua wa Top Care Land Investment Limited. Haria wari ha broti, shirigi girigana rimwe. Ugetekirio gwaka hau. Icio ingi turikanire. Mugundo uyu turawita Juja Paradise. Broti ciciego